Murugamiriri wa ruhonge rwa ukinyaniria wa tabarĩra cia thirikari Andrew Wakahiũ agitongoria mihango ya guthũrima tabarĩra ya waki wa damu ya Karimeno gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo augite gukinyiria riu mihango ya waki wa damu ino irero ya mugunda wa eka 600 nirikiriirio na mai ma rũĩ rwa Karimeno makambĩrĩria kwerekerio damu-ini iyo. Ndona ona mai ni mambĩrĩirie kũihũra damu, ndona ona mai makiuma ni kuga damu ni ndeku. Ni twaria na contractor na njira gũtirĩ wĩra ũtigarĩte, ndaria na andũ a Water ni manjira gũtirĩ wĩra ũtigarĩte. Rĩu mawĩra marĩa matigaru ni maya manini ona gũkũ ma kũhanda nyeki na mahũa nigetha tũkĩgemie kũndũ gũkũ gũtigaikare ũguo ikĩhana. Ona thengia wa waki uyu kurikiririo mwene kandarathi ya wĩra uyu augite aikari aria maratanyite kwambĩrĩria kũgunĩka na mai maya orio ni magweterera kwa ihinda tondu mihango ya gwĩkĩra miberethi ya gũtambia mai maya ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩrio kumana na wagi wa mũigana wa ciringi bilioni 4.2 iria irabatarĩkana nĩguo kũrĩha ene mĩgũnda igũrũ rĩa ciringi bilioni 24 iria ciambagĩrĩria tabarĩra ĩno. Tukiona tundu wa mbere ni kwamba gwaka demu. Nituramenya demu ino mai mano moka makaingira miciĩ ya andũ. Koguo kuma hau ni tuge rĩu nituthi tugekere miberethi. Miberethi ikwenda mbeca cigana ona nicio icio engineer ithu itakiuga renda bilioni 4 tondu already nĩekĩte design, nĩamenyete kũrĩa miberethi ĩkũgerera, nĩamenyete kũrĩa miberethi ĩkuma na kaguo rĩu tondu ndarikia gwaka demu rĩ rĩu tũrabatara bilioni 4 nĩgetha tuthi tugekere miberethi. Kuringana na Wakahiũ gũtirĩ na ũhotekeku wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta kurĩkĩrĩria mihango ya gwĩkĩra miberethi ĩno ya ũraihu wa kilomita 54.5 wĩra ũrĩa ũtangĩrĩkĩrĩrio na mĩthenya 58. Tondũ rĩu mbeca icio wĩigua cigĩtio rĩ for sure miberethi ĩyo ndĩgwĩkĩrwo Uhuru atanauma wabici. Koguo tũngĩthiĩ tũthure andũ arĩa tũĩ matangĩruta wĩra wa maĩ, demu ĩno no yakwo na ĩrĩke na ihũre maĩ na maĩ maya matikanateithia andũ a Kiambu, maĩ maya matikanateithia andũ a Juja tondu no matigoka gũkũtaha maĩ na nyũngũ, no moka matambirio maĩ macio. Koguo no mũhaka twĩcirie na tuthikĩrĩrie na tuthure andũ arĩa mangĩthiĩ na mbere na kũrĩkia wĩra ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta ambĩrĩirie ta ũyũ. Mihango ya waki wa damu ĩno yambĩrĩirio mweri wa gatano mwaka wa 2019 ikihũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 24 na tabarĩra ĩno yarĩkĩrĩrio yatanyĩtwo kũnyotora aikari a Thika, Juja, Ruiru o hamwe na icigo imwe cia kaunti ya Nairobi ikerekereria rita makĩria ma milioni 70 cia maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.